Nĩtwacokereria, tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita ithuĩ tũrikĩre thĩinĩ wa taũkĩrwo tũkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũgĩtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ cira ũrĩa ũcoketio igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko nĩ andũ meho matiganĩte, amwe marĩ ateti, igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma gũcenjia watho kũhĩtũkĩra riboti ya BBI. Kũrĩ tarĩki 13 mweri wa gatano nĩrĩo igoti inene rĩikirie mendekithia maya ma gũcenjia watho kũhĩtũkĩra BBI. Nĩrĩo igoti rĩrĩikirie cira ũcio nja, na harĩ acirithania meho atano arĩa mathikagĩrĩria cira ũyũ: Joel Ngugi, George Odunga, Jairus Nga, Teresia Matheka na mũcirithania ũgwĩtwo Chacha Mwita. Nĩ ũkũririkana thutha ũcio nĩ kwagĩire na mawoni na ndereti nyingĩ igũrũ rĩgiĩ itua rĩrĩ rĩa igoti. Itua rĩa igoti rĩkiuga rĩarũgamirie mũtaratara ũcio nĩ gũkorwo mamwe ma maũndũ marĩa makinyũkĩtio marĩ mũgarũ na watho. Igoti rĩrĩ inene rĩaheanire itũmi 17 cia gũteanĩria riboti ĩno ya BBI. Tũrore imwe ciacio nĩgetha tũmenye ũrĩa mũtaratara ũcio ũrathiĩ na mbere rĩrĩ cira ũcio ũcoketio igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Igoti rĩrĩ inene rĩugire president ndarĩ na mahinya ma kwanjia mũtaratara wa gũcenjia watho. Igoti rĩrĩ inene rĩugire Mũkenya kana Wanjikũ nĩwe wĩna hinya wa gũkorwo agĩcenjia watho, na angĩkorwo president no agĩtacũkia ikinya ta rĩu, no rĩtacũkirio kũhĩtũkĩra ambunge arĩa marũgamĩrĩire Wanjikũ kana kũhĩtũkĩra mũnene wa watho. Ningĩ igoti rĩrĩ rĩkiuga president no athitangwo arĩ ta mũndũ kĩũmbe, na ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmĩte President Kenyatta we mwene arĩ mũndũ kĩũmbe akorwo arĩ cira-inĩ ũrĩa ũcoketio riko igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ gũkorwo nĩ kũgeria arageria kũgitĩra rĩtwa rĩake, nĩ gũkorwo igoti inene rĩkiuga no athitangwo arĩ ta mũndũ kĩũmbe, na ningĩ nĩ macokire makiuga nĩ agararĩte watho haha, watho wa gĩcunjĩ kĩa wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 73 mũhari wa mbere 1A. Gĩcunjĩ gĩkĩ kiugĩte atĩ abitha oro wothe ũthurĩtwo nĩ mũingĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ na ũigĩrĩrĩki arĩ ta mũndũ kĩũmbe na wabici ĩrĩa arũgamĩrĩire, ĩrĩ ta njĩra ya kũhe mũingĩ gĩtĩo nĩwe gũkorwo arĩ na rũtha na mahinya ma kũrũgamĩrĩra gĩturwa kĩu. Na nĩkĩo igoti rĩrĩ inene rĩaugire rĩu nĩ unĩte gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatiba. Makĩria ũguo ningĩ kamĩtĩ ya BBI, igoti rĩrĩ inene rĩaugire ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mũgarũ na watho, ũguo nayo ndĩarĩ na mahinya ma gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio wa kũgarũra watho kũhĩtũkĩra riboti ya BBI. Komishoni ya ithurano na mĩhaka onayo igoti inene rĩkiuga ndĩarĩ na makomishona aiganu a gũkorwo magĩtabania kura ĩno ya mawoni. Nĩ ũkũririkana commission ĩno ya ithurano na mĩhaka ĩna makomishona atatũ tu. Mũikarĩri gĩtĩ wayo nĩwe Wafula Chebukati, Boya Molu hamwe na Professor Abdi Gulie. Commission ĩyo nĩ ĩkoretwo na thĩna igũrũ rĩgiĩ makomishona gũkorwo makĩeheria iturwa-inĩ. Mwaka wa 2018 harĩ makomishona meyeheririe iturwa-inĩ ciao. Makomishona acio nĩ Margaret Mwachanya, Connie Nkatha na mũndũ ũgwĩtwo Paul Kurgat. Mbere ĩyo ningĩ rĩ, Roslyn Akombe nĩwe warĩ wa mbere gũkorwo akĩeheria eta commissioner rũhonge-inĩ rũrũ rwa ithurano na mĩhaka IEBC. Ũguo ihinda rĩu rĩothe commission nĩ ĩkoretwo na makomishona atatũ. Rĩrĩa ũhoro ũyũ wĩgiĩ BBI wakinyire igoti-inĩ inene, acirithania acio atano makiuga IBC kana commission ĩno ya ithurano na mĩhaka ndĩrĩ na makomishona aiganu a gũkorwo magĩtabania kana magĩthiĩ na mbere na rĩendekithia rĩrĩ rĩa gũcenjia watho kũhĩtũkĩra BBI, na nĩkĩo onayo IBC nĩ ĩthiĩte igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Ningĩ igoti inene rĩaugire IBC ndĩathuthuririe irore 1,000,000 na kinyi iria ciatwarirwo nĩ kamĩtĩ ya BBI. Igoti inene rĩkiuga gũthuthuria irore ici to kũrora tu harĩa irore ici ciandĩkĩtwo, nĩ gũthuthuria kũrora kana kĩrore kĩrĩa mũcoki ekĩrire nĩkĩo kĩrore kĩrĩa ahũthagĩra, na kana mũcoki nĩ mwandĩkithie ta mũikia wa kura, nĩgetha kĩrore gĩake gĩkorwo gĩkĩhũthĩka harĩ gũtwarithia na mbere rĩendekithia rĩa gũcenjia watho kũhĩtũkĩra BBI. Ningĩ rĩendekithia rĩa kuongerera icigo 70 cia ũmbunge, igoti rĩrĩ inene rĩkiuga ũhoro ũcio nĩ mũgarũ na watho, rĩkiuga ũyũ nĩ wĩra wa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC. Igũrũ rĩa itũmi ici harĩ na ingĩ makorirwo makĩheana, ciothe ciarĩ 17. Arĩa macoketie cira ũcio riko thutha wa itua rĩu rĩa igoti inene nĩ arĩkũ? Na cira ũcio nĩ wanjĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ. Mawakiri Andũ aya magĩkinya mbere ya igoti rĩa gũcokia macira riko nĩgetha makorwo makĩheana mateta mao. President Uhuru Kenyatta we mwene, commission ya ithurano na mĩhaka IEBC, munene wa watho Paul Kihara na kamĩtĩ ya BBI. Haha niho mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arĩ thĩinĩ wa cira ũyũ ũcoketio riko, cira-inĩ wa gũcokia macira riko. Kĩrĩa kĩratũma President Uhuru Kenyatta akorwo arĩ president we mwene nĩ gũkorwo igoti rĩu inene nĩ rĩaugire no athitangwo we mwene arĩ mũndũ kĩũmbe, no ningĩ mwena ũngĩ gatiba yugĩte president ũrĩ gĩturwa-inĩ angĩtabania ihĩtia kũhĩtũkĩra wobici yake arĩ ta president, watho wa gatiba ugĩte ndangĩthitangwo aikarĩire gĩturwa kĩu, no nginya etererwo akehera gĩturwa-inĩ kĩu nĩgetha atwarwo igoti-inĩ kana athitangwo angĩkorwo ihĩtia rĩrĩa atabanirie rĩhutanĩtie na wobici ĩrĩa aikarĩire. No ningĩ angĩtabania ihĩtia arĩ mũndũ kĩũmbe, kũringana na igoti inene no athitangwo, na nĩkĩo onake athiĩte igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Acirithania arĩa marathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria cira ũcio ũkĩanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kuma ũmũthĩ tarĩki 29 nginya tarĩki 2 mweri tũrorete wa gathano, kana nĩguo ũĩkaine ta July. Acirithania acio nĩ Daniel Musinga. Daniel Musinga nĩwe mũtongoria kana president wa igoti rĩa gũcokia macira riko. Acio angĩ nĩ Roslyn Nambuye, Hannah Okwenga, Patrick Kiage na Gatembu Kairu. Harĩa riboti tũkũrehirwo nĩ Waĩrũ wa Nyambura. Rĩu thutha wa acirithania aya gũthikĩrĩria arĩa othe macoketie cira ũcio riko wĩgiĩ gũcenjia gatiba, megũthikĩrĩria andũ acio othe makĩũragia ciũria iria marabatara kũũria. Thutha ũcio mathiĩ keheri-inĩ marĩ othe, matue itua rĩa mũthia. Na ririkana, to nginya acirithania aya othe makorwo makĩiguanĩra, no itua rĩa mũthia rĩgũkorwo rĩgĩtwarana na ũingĩ wa arĩa megũkorwo matuĩte itua rĩna kũmĩhĩtũkia kana gũtũgĩria mendekithia ma kũgarũra watho kana kũmĩteanĩria oro rĩngĩ, gũkũringana na megũkorwo makĩgayana atĩa. No to nginya othe makorwo makĩiguanĩra igũrũ rĩa itua rĩrĩa megũkorwo magĩtua. Nĩ cira tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra naguo, tũkũmenyithie ũrĩa mawakiri andũ arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa igoti rĩrĩa gũcokia macira riko megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũheana mohoro mao mbere ya acirithania acio a igoti rĩa gũcokia macira riko. Kumana na mathaa hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ na nginya taũkĩrwo. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Gĩa na ũtukũ mwega, cemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Mũriki wa Macoki, na tuma hamwe na Wangarĩ wa Macaria arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko.